Thutha wa thikũ itanyiheire 10 cia kũgimarithio na kũheo kĩrĩra kĩa ũndũire, imwana ici iria ciena ũkengu nĩ ciamũkĩrĩtwo nĩ arũgamĩrĩri na aciari yao. Tukenete mũno tondũ nĩ tuhonete kanya ga gũcokanĩrĩria bũrũri witũ na bũrũri wanjagia na ciana ici nini. Na ithuĩ tũgĩũka ta nyũmba ya mũtumia Mũgĩkũyũ nigetha mwana ũcio wa kahĩĩ amenye ena ithe mũthuri Mũgĩkũyũ, ena nyina mũtumia Mũgĩkũyũ, nigetha aigue wendo wa mũtumia na wa mũthuri na emenye bata thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Ngamini wa kĩama kĩa mwena wa Mũmbatha wa Mbogo wa Kamau agĩtĩtĩrithia bata wa gũcokia rũĩ mũkaro na njĩra ya kũhunjia kĩrĩra kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ kũrĩ ciana cia Agĩkũyũ. Makaheo mataro ma kanitha-inĩ, makaheo mataro ma ũndũire-inĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa athuri magĩrĩirwo nĩ kũruta. Njĩre anake tani ndĩmere matigabuate maũndũ ta macio, njohi na ona ndawa cia kũrebia, macio nĩ maũndũ moru, mabuate Ngai. Na kuona nĩ gũkoretwo na ndereti ĩgiĩ nũ wagĩrĩirwo nĩ kũgimarithia mwana wa kĩmwana gatagatĩ-inĩ ka njĩra cia ũndũire na kanitha, athuri aya nĩ maugĩte matirĩ ngucanio na kanitha, kuona o kĩũngano nĩ kĩrĩ na mĩtaratara yakĩo. Tũtirĩ twahũrana na kanitha tondũ ithuĩ tũĩ ũndũire witũ na ũkristiano tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩtũgerie mũno kũmũ-encourage marute wĩra na kĩo, mathome na kĩo, na we ũkorwo wĩ kĩonereria kĩa maũndũ macio mega. Rĩu aciari nĩ morĩtio maigananie ikĩro cia gũtungatĩra mwana wa kahĩĩ na iria cia mwana wa kairĩtu, kuona kwa mĩaka mĩingĩ mwana wa kahĩĩ nĩ athutũkanĩtio kwa ihinda iraya.